Arutwo 38 nĩ maraikirio ngono mũthenya wa ira thutha wao kũhobanĩrio nĩ maabitha a borithi nyũmba-inĩ ĩraihũrĩte nduma kũrĩa aikari maugĩte ciana nyingĩ cia thukuru nĩikoretwo igĩthiĩ nyũmba-inĩ ĩyo na magakorwo magĩkuruhania na ciĩko itagĩrĩire. Mũnini wa County Commander wa Thika ya Ithũĩro Bernard Oyoo nĩarutĩte mũkana kũrĩ aciari kwaga kũrekagĩrĩria ciana ciao makĩria mahinda-inĩ maya maracoka thukuru kũrĩa ongereire kuga atĩ nĩmagũthiĩ na mbere na birigiceni yao. Cannot accept such kind of business to be taking place in this place. For that matter, we are encouraging the parents, they should at least get to know where their children are going to, and especially during this time when schools are opening. You may find that most of the students, they take the way of going to school and then divert to this kind of businesses and engage, some even spending their school fees in such kind of gaming. Oho aciari nĩ morĩtio kwaga kũheaga ciana ciao mbeca nyingĩ rĩrĩa maracoka thukuru kuona nĩcio marahũthĩra gwĩka maũndũ matagĩrĩire. Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kwĩra aciari a bũrũri mũgima wa Kenya, mwana waku no nginya ũkamenya warĩkia kũmũnengera mbia kana school fees, mwana ũcio nĩ athiĩ thukuru, tondũ aciari aingĩ nĩ mararuta mbeca nyingĩ mũno makanengera mũciari mwana akue, na nĩ kũrĩ na njĩra njega na hũthũ ya gũtwara mbeca icio, either nĩ ũcitũme kwĩ bursar wa thukuru, mwana ũcio mũhe tigiti tu. Ene biacara iria ciana ici irakorirwo nĩ magakinyio igoti-inĩ rĩa Thika mũthenya wa rũciũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.